Thai thathaia Ngai thai. Thai thathaia Ngai thai. Thai thathaia Ngai thai. We Ngai wa kĩrĩma arakĩanja he kĩrĩ Mbirũirũ ona mũtambũrũko wa Nyandarũa ona irĩma iria irigicĩirie bũrũri witũ ta Mount Elgon na iria ingĩ twakũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ wa mũkĩre mahoya maitũ. Thai thathaia Ngai thai. Mungu Baba Mwenyezi, tumekutana siku ya leo hapa Nakuru tukiwa tunafikiria mambo ya amani katika nchi yetu. Tumekuja mbele yako Mungu sababu tukikutana wazee kutoka mlimani na wazee kutoka Kalenjin, wale waniliuliza nije tuwe pamoja nao ili tukuombe Baba ili ulete amani katika nchi yetu. Thai thathaia Ngai thai. Tunakuomba Baba, tukiomba wale maseneta wetu katika nchi yetu tukufu, kwa maana kuna mjadala uko mbele yao wa impeachment ya Rigathi Gachagua. Tunaomba wabadilishe nia hiyo yao, wasimamishe ili hata president wetu apate nafasi ya kufikiria mambo juu ya impeachment hiyo, kwa maana nchi yetu inaomba amani na amani inaongozwa na president wetu. Thai thathaia Ngai thai. Tunakuomba Mungu Baba, hao wazee wako hapa mbele yako kutoka community zote huko mlimani na community ya Wakalenjin kutoka sehemu zote wamekuja wakililia, kwa maana wanaona nchi yetu inaweza tubukia katika mambo mabaya au kukosa amani, na wanaogopa kwa maana wanapenda president wetu Ruto ili wanataka afikirie hii maneno juu ya impeachment, kwa maana nchi yetu ni muhimu kuliko mambo hayo. Thai thathaia Ngai thai. Tunaomba Baba uwe nasi kwa hekima ya hawa wazee na kwa faida ya nchi yetu tukufu. Kwa siku ya leo tuko hapa mbele yako tukikuomba maseneta wote wasikilize maombi ya wazee hawa. Thai thathaia Ngai thai. Thai thathaia Ngai thai. Thai thathaia Ngai thai. Maritwa ni Gitonga Kimeria kana Francis Gitonga Kimeria kuma Laikipia County. Ni ngamini wa Laikipia kiama-ini kiama. Atukite na athuri na atimia maumite makauma Meru, makauma Tharaka-Nithi, makauma Laikipia, makauma Nyandarũa na Ikuru, makauma nginya bũrũri ũngĩ wa Kalenjin, Kericho, Bomet, Nandi, twe ha ithuothe. Na kĩrĩa gĩtũrehete haha nĩ ũrĩa tũrona kwĩna tension nene mũno bũrũri-inĩ, na hasa amwe ta ithuĩ tũrĩ andũ a biacara nĩtwĩrĩga kũgĩa na tension bũrũri-inĩ, rĩrĩa kwahata thayũ gũthingitha hanini nĩ kũgĩa na hathara nene mũno, tondũ tũtikwenda ningĩ maũndũ maya tũronire haha ma emergency kumĩra bara, nĩ tondũ wa kũreka maũndũ makinye hau. Na hĩndĩ ĩyo ndĩrauga ũguo address His Excellency the President ona Deputy President yoho hararĩ na bill ya finance haha ĩrokire, andũ marauta mawoni mao marauga matikwenda, na inyuĩ mũrathiĩ na mbere na gũkĩhorera mũrakira, kũraumĩra ciana barabara iraragwo, biacara cia andũ iracinwo. Tutikwenda tukinye hau rĩngĩ, tondũ biacara iria twĩ nacio thikũ ici nĩ kũhuhĩria tũrahuhĩrĩria, na mbeca iria twĩ nacio tũkombete mabengi na kũrĩa kũngĩ, na ciana mathukuru irathiĩ mathukuru. Thayũ nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno thĩinĩ wa bũrũri, na no njuge ona korwo no mũciĩ kwa mũndũ mũthuri na mũtumia mangĩhĩtania matitĩkagĩrĩrwo divorce, nĩ kwambaga kũheo ihinda gũkahorera, ona mũgatigwo mũrĩnyuĩre na mũtumia mũkagĩa handũ mũgathiĩ mũgethaga ikaro, ona hatarĩ na nginya ciana, hatarĩ na nginya andũ anyu, hatarĩ nginya arata. Ona inyuĩ president no nginya tũmũhoe na inyuĩ mũikare thĩ handũ na deputy president, mũtarĩ na andũ arata anyu mwena kana mwena ũyũ ũngĩ, ona hatikagĩe broker, mũikare thĩ mwaranĩrie mũranie nĩgetha tũgĩakinya nĩ haha nĩkĩ kwahanĩkire, nĩgetha tũtuĩke atĩ bũrũri rĩu ũkirĩte haha twetereire atĩ gwĩkinya Friday tutiũra senate ĩkahĩtũkia ũrĩa ĩkahĩtũkia ĩngĩhĩtũkia ũrĩa hihi rĩngĩ wananchi matakwenda kwambire kũgĩa thĩna tũtakwenda. Mũtigeterere rĩngĩ bũrũri ũyũ ũkinya hau ũrakinya. Nĩ bũrũri tũrutĩte haraihu mũno, twarĩ kuo 207 andũ makinyarirwo, ta rĩu andũ arĩa twĩ nao thĩinĩ wa Rift Valley a rũrĩrĩ community ya Rift Valley na andũ ona Rift Valley nao no marabatara andũ acio. Tũthuĩ tũrĩ andũ a biacara, tũrĩ arĩmi,
tuguranagĩra iria tukaguranĩra ng'ombe tũrĩ na macani tũrĩ magani tũrĩ kahũa maũndũ macio rĩrĩa ũkuona kũrĩ na thayũ bũrũri-inĩ your excellency nĩ tũkenaga mũno tondũ na ũguo ona nginya economy ĩkĩagĩra no bũrũri ũtarĩ na thayũ ona economy ndĩngĩkũra nĩ ũndũ ũcio nĩ tũgũkũhoya we beseech you wĩikare thĩ wĩcirie kahora ta mũthuri na nginya ona korwo nĩ senate ona inyuĩ senate mwathi mwaikara na nĩ tũkwenda masenate ona inyuĩ mũcoke mĩciĩ-inĩ mũthiĩ mũthikĩrĩrie ground wa kũhana mũtige wĩikaraga hau Nairobi mũgakĩrĩra mũgeciragia atĩ ũrĩa mũkwenda nĩguo mũgeka tũrĩa ambunge aitũ marekire haha mũgoka mũkamenya ona inyuĩ mũgatwĩciragia tũtia mũthurire kũu nĩgetha mwĩke maũndũ ma gũtũma atĩ ona ithuĩ haha tũgakoragwo atĩ haha nĩ kũragwo tũragwo kana biacara ciitũ igacinwo ikahĩa atĩ rĩu tũtuĩke kuma rĩu twatuĩka senate yahĩtũkĩra hĩtũkia Friday ũtuĩke atĩ ndingĩenda gũthiĩ Kericho ndingĩthiĩ mũndũ ũrĩ Kericho akĩenda gũka senate rĩu ndangĩũka nĩkĩ kĩratũma mũtwĩkĩre mĩhaka ĩyo ikarai thĩ mũcokanĩrĩre mũranie nĩkĩ mũiguane ithuĩ twenda mũiguane mũthii mĩaka ĩyo ĩtatũ ĩtigarĩte mwarĩkia rĩ your excellency ũkenda gũcenjia deputy president rĩ you at liberty you can do that no ndagĩka ĩno mĩaka ĩno ĩtatũ rĩ ambe mũtũrute wĩra na mathĩna marĩa tũkĩrĩ namo maingĩ mambe magĩtweherere na kuma hau rĩ mwaka mũtute wĩra wega rĩ no tũkamũcokia ũrĩa ũgathura tũtigakũria na macio manini reke ũhoro ũcio tuoe seriously asante sana. Njĩtagwo mheshimiwa Mwanjo kana Peter Njoroge wa kuma kũrĩa itũra rĩa Subukia nĩ ngwenda gũcokeria athuri a kuma Rift Valley na kuma kũrĩa Mountain nĩ ũndũ wa gũcokanĩrĩra tũgoka kwaria nĩ ũndũ wa thayũ wa bũrũri witũ. Kĩndũ kĩa mbere ingĩenda kũhoya nĩ senators aitũ nĩ mwaigua ũrĩa athuri mauga mwambe mũhorere kwamba gũteng'era ũhoro wa motion ũyũ mũthikĩrĩrie na nĩgetha bũrũri witũ ũhorere. Makĩria nĩ ngwenda kũhoya ona maitũ witũ President Ruto tondũ nĩ mũhoi mũno ahoere mũthamaki witũ wa bũrũri na nĩgetha andũ aya mamũthikĩrĩria makamũhe ndeto itarĩ njega mahoya marĩa ahoire bũrũri ũyũ na kinya mũthamaki witũ ti Ruto akĩoya ũthamaki ũcio. Nĩ njũĩ nyũmba ĩyo ya mũthamaki witũ ti Ruto na mũthamaki witũ mũnini wa bũrũri Gachagua atumia nĩ ahoi Ngai mũno mũhoe Ngai nĩgetha bũrũri witũ ũrũgame na mathĩna mau mathire. Kiugo kĩa mũico nĩ ngwenda kuuga atĩrĩrĩ twĩna mũthuri mũndũ Mũgĩkũyũ nĩoĩ ũngĩhũra mũndũ agwethera hũra ndathiaga na mbere kũhũrwo. Kimani wa Icũng'wa nĩ ngũkũhoya kabisa rĩu tondũ Gachagua nĩ akinyĩte harĩa akinyĩte tiga kuoneka toĩ na ũndũ mũnene na mũndũ ũgwĩtwo Gachagua. Nĩ tũrakuonire ira wĩ kũrĩa Ndĩia ũkĩrũgarũga wĩna gĩkeno kĩnene mũno no gĩkeno gũkĩrarĩ kĩira no nawe rũciũ ũmenye rũciũ nĩ rwaku. No menye Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩ arakuonera ũreka. Ithuĩ nĩ tuonete maũndũ mahĩtũkĩre bũrũri ũyũ kuma hĩndĩ ya Jomo Kenyatta agoka tũgoka nginya rĩu kinya mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Ruto. Koguo tũrahoya atĩrĩrĩ bũrũri witũ ũthiĩ na thayũ. Nĩ ngũkĩra kuuga atĩ mahinda nĩ makinyu marĩa twagĩrĩire nĩ kũririkana na Bibilia atĩ Ngai augĩte ona ũrĩa wĩkĩte mahia maritũ ta gakarakũ nĩ ohagĩrwo. Nĩ ngũgĩcokeria mũthamaki witũ ti Ruto nĩ wananyitĩra bũrũri ũyũ twagũthurire na kwenda kũnene mũno andũ a Ngai tũkĩrũgama nĩgetha tũgũthure. Tũtikwenda ũthamaki ũyũ ũcoke na thĩ tũkwenda ũthiĩ na mbere kũrangĩra na ohere Gachagua nĩgetha bũrũri na mbere. Ngai twamũrathime na tũkinyĩre hau hau.